Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Chigoco ya Theophilus Church Jetha-inĩ twina gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa Murata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tukahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kururia cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bũrũri. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tũrĩ makĩragĩra o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu. Nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wothingu wa ibura ĩmwe ithe witũ
tondu wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na mai niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgatime na hiana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma andũ othe mothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ irathimo ciaku nĩwe ũyũ ũrĩa ũcigayaga nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe ikũrũkĩra ngoro cia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa mathurĩte gũkũrutĩra wĩra Mwathani mũthenya na ũtukũ na andũ arĩa matarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke irathimo ciaku ikinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge reke irathimo ciaku imakinyĩrĩre mũno we Ngai wa igũrũ ũtugi waku nĩ mũingĩ na tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũiyũirwo nĩ tha nĩ ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ nĩgetha wega na ũtugi waku Ngai kĩgongona kĩa mangĩ wari igũrũ rĩa athuri aya ũmakinyĩrĩre
ngibari iguru ria atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi umakinyirire tu ni tondu wa tha ciaku. Titheru wina irathimo nyingi, titheru wina irathimo itiganite, no nigugutia na ngagukumia ni tondu wi Ngai, nigugutia na ngagukumia ni tondu ni uri tha, nigugutia na ngagukumia ni tondu wa irathimo ici, ni tondu ni cia mithemba yothe kuringana na uria mundu atarie na uria hana. Ukinyagiria wega no tugi njiarwa na njiarwa iria ikurongoragia na manaroho. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, ndigaine na ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩaku, ona ndigaine gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa kũnyariirĩrwo harĩa Gologotha, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa thakame ĩrĩa iraitĩkire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku Ngai wa igũrũ. Reke irathimo ciaku citũikũrũkĩrĩre na itũkinyĩrĩre, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, reke ũtugi waku ũtũikũrũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkũbatarĩte mũno, nĩ tũbatarĩte hinya waku mũingĩ, nĩ tũbatarĩte ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũbatarĩte ũhotani waku, nĩ tũbatarĩte gũkũmenya kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru nĩgetha ũtũrathime na ũtũiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tũteithie no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ mũthenya wa Tuesday, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtorania witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, irathimo cia kuona waku, cia kiugo gĩaku, cia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ciotorania mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩtwanatorania indo-inĩ, nĩtwanatoranio ũtonga-inĩ, no nĩ twĩrĩgĩrĩire gũtorania kiugo-inĩ gĩaku, nĩ twĩrĩgĩrĩire gũtorania wĩra-inĩ waku, nĩ twĩrĩgĩrĩire tũhotanĩre kiugo-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kĩrathimo gĩaku nĩ kĩa mĩthemba yothe. Reke kĩmakinyĩrĩre kũringana na ũrĩa mũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atariĩ na hana, nĩgetha ahote gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Kũraihu na gũkuhĩ ũratwĩrire no ta kũmwe wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria wĩra waku Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, nĩ thengio nĩ tondũ tũtitoretio nĩ mbara. Watũmenyerera rũciinĩ rũrũ watwarahũra, nĩgetha tũke twarie mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũtheru mwene hinya wothe. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke magũtĩithie na makũgocithie, tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikwĩhithania wĩra-inĩ ũyũ Mwathani,
tukwaria uria kuri na uria gutari nigetha wihokeku wonekane, nigetha hinya waku wonekane, nigetha Ngai kigongona kia makiugo giaku gikinyirire andu aku. Tutikuhithania mutheithi mwega, tukwaria mugambo waku uria gwikira tunui-ini twitu. Ngwaria uria kuhotithia, ngwaria uria kunjetha na kuria kunduma ni kuo ni tondu we niwe. Kigongona giki ndigitheretie na ngakiamura na mwaki wa Roho Mutheru, na ngetikia we niwe hinya witu. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Tugithii na mbere muthamaki wa thamaki twarana na ithui. Ni thengio Jesu kigongona kiama. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na iretu, ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru, matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make,
magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thu nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna thayũ wa Mwathani. Wĩ karibu sana twambĩrĩrie mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ihoya rĩu riumaho. Nĩ ihoya very powerful, ona niĩ no njiguaga rĩkĩndathima na rĩkĩngenia, tondũ ũkĩhoya rĩngĩ ndũiguaga ũrĩa ũrahoya, nĩ Roho wa Ngai ũgũtongoragia, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũhe Roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ona tũhe gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Thikũ iria ũnjĩrĩte ndare, thikũ iria ũnjĩrĩte ndĩharĩrĩrie, ngĩregana mũciĩ wakwa, ngĩregana mũtumia wakwa, ngĩregana kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi waku. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũkuithĩtie mũrigo cioneki-inĩ, iroto-inĩ, kiugo-inĩ gĩaku, nĩ ndagũtĩĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndikwenda gũteanga mahinda. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo producer nĩ ũgũtwandĩkĩra hau Philomena mahoya thikũ ya mbere, day 1. Tũtigũtara nĩ thikũ cigana tũgũthiĩ nacio na mbere na mahoya, no ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũgĩtũririkana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mũkĩririkana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ngĩmũririkana na ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ kĩrĩa ũrutĩire wĩra nĩ ũrĩhagwo. Thigino yothe ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani, tondũ hau nĩho Saitani aroretie kanitha, na nĩho Saitani aroretie igongona nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte na maũndũ maingĩ manene, nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte na maũndũ manyinyi. Maũndũ macio tũrũgamĩte namo matikwagĩrwo kĩene nĩ Ngai, nĩ Saitani, sorry. Maũndũ macio ma gwĩkĩra bundles ona kũgĩa na time ya gũthikĩrĩria, matikwagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Ũguo nĩ ngũthiĩ ngĩmũgaidaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya nginya mahinda marĩa, na tũtikuga atĩ nĩ thikũ cigana, tũtikuga atĩ nĩ mathaa maigana, no tũthiĩ kwambĩrĩria ihoya gũtuĩke nĩ rĩa confirm o thikũ ya mbere. Wĩra wa Ngai ũrorete gũthũngũthio ũthire, na wĩra wa Ngai nĩgetha ũthire nĩ andũ moragagwo, nĩ andũ makuaga, nĩ andũ maninagwo, nĩgetha wĩra wa Ngai ũthire. Tũregane na premature death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩkĩo ndona ndĩmwĩra mũtikarigwo nĩ mahoya make. Tũregane na premature death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũregane na gĩkuũ o gĩothe kĩngĩũka kĩerekeirio kũrĩ we, kũrĩ mũthuri waku, kũrĩ mũtumia waku, kũrĩ ciana citũ. Nĩ twaregana na premature death, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Gĩkuũ nĩ kĩharĩrĩrie, kĩharagĩrĩrio nĩ thũ, kĩharagĩrĩrio nĩ ikundi iria itakoragwo ciĩharĩrĩirie gũtungata Jesu Kristo, na arĩa matakoragwo mendete Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ihoya ritũ nĩ rĩa kũregana na premature death, tũregane na ikuũ ici kũrĩ athuri aitũ, kũrĩ atumia aitũ, na kũrĩ ciana citũ.
tondu kanitha wa Ngai ni wihariirie guthingithio na guthunguthio ni tondu wondu wa muthemba ucio. Tukiingira thiini wa mahoya maingiragwo ni andu agima, andu maramenya uria mareka, na riria twari ciana twekaga ona mikire ya ciana, riria twari riu turi andu agima twike ta andu agima na tuigue tuiganire ni tondu wa Mwathani. Tuigane mahoya, wahota kuhoya nginya thaa thita cia utuku ugakoma ni wega, wahota gutinda wi mahoya-ini muthenya wothe ni wega, na we niwe ukwiyamurira mathaa maria ugukorwo ukihoya, we niwe ukwiyamurira thiku iria ugukorwo ukihoya, no ndakwira ni ihoya ria kuregana na premature death. Ni tondu Ngai witu ni atuhete uge na umenyo, na Ngai witu ni atuhotithitie maundu-ini maingi, na ni njui Ngai ni egukuhe ugurio, Ngai ni egukuhe umenyo, na Ngai witu ni egukuhe utaguku. Tutikwaga kurugama mwanya-ini ni tondu Ngai ni atuhete uhoti ucio. Tuguthii na mbere na kurugama mwanya-ini, tuguthii na mbere na kurugama ni tondu wa utugi na unene wa Ngai. Tukiingira thiini wa kuguririo 16, ngwenda twambe tugie na ibuku ritu ria gutuhingurira mahoya muthenya wa umuthi, ibuku ria kuregana na premature death, na ni ibuku ihuthu muno na ni njui ndukurirwo urigwo hau gakonainie na kina premature death. Ndenda uingire thiini wa marua ma Paulo maria mandikirwo mutumia wetagwo Philomena, na no karatathi kau kamwe tu, na no ko tuguthoma gothe nigetha uthikiririe na uigue na utaukwo ni uria Ngai arenda. Hihi we no wone to tari na ciana, kana to tari na muthuri kana mutumia, na no wone hihi we to tabatie kurugama mwanya-ini, ona we ndukinyitie miaka ya gukua. Rugama mwanya-ini ni tondu waku, rugama mwanya-ini ni tondu wa nyumba ya thoguo, rugama mwanya-ini ni tondu wa nyumba ya nyukwa, na Ngai witu no egwika maundu mega. Ni kinyitie miaka ya kuhuthira kiugo kiu. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amutoranirie. Tareke tuthome thiini wa ibuku ria Philomena marua ma Paulo maria mandikirwo mundu ugwitwo Philomena, na ngwenda twambiririe verse 1 ni 13:59 aria mena kirikaniro giki gia Gikuyu. Na itanathoma tareke indimwire kwina ruo na kwina mbugiririo nene muno riera-ini, kwina mukayo munene muno riera-ini. Ndiwi kana ni uri waigua njuki ikihituka. Njuki ikihituka ni hari gathauti irutaga. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo mwataũkwo na mwanyita wega na mũndaũkwo. Na riria tuiguaga njuki ikigamba ikihituka, nicionekaga igĩũka ciĩ gĩtutu na igĩũka cirorete na mwena ũrĩa irathithie. Twakomaga ũguo the flat, no ũkaigua ikigamba tu. Bwana asifiwe sana. Mukayo na thauti ĩyo nĩcio ciĩ rĩera-inĩ, nĩcio ciĩ rĩera-inĩ. Mundu arakira ũguo akaigua gĩkuũ, akona gĩkuũ, akona thauti ya gĩkuũ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkoma the flat. Mĩgambo ĩno ĩhĩtũke, thauti ici ihĩtũke, tondu Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ ta hau Ngai tũgũkoma the flat atĩa? Tũgũkoma the flat tũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũhotithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na angĩkorwo twĩ hamwe na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga, uge ameni, na wandĩke haha harĩa meworo-inĩ nĩ ndĩretĩkĩra gũkorwo twĩ ngwatanĩro mahoya-inĩ. Na ndakwĩra rũgendo rĩu nĩ rũkinyu rwa gũthio nĩ andũ agima, ti rwa gũthaitha andũ, na ti rwa gwĩka ũndũ nĩgetha wonwo nĩ ũreka. Bwana asifiwe sana. Ti rwa kũrorerwo ngurubu wĩna andũ aigana kana wĩna ciana cigana. Na gĩkuũ gĩkĩ Ngai witũ nĩ agĩthengie kũrĩ ciana citũ. Gĩkuũ gĩkĩ Ngai witũ nĩ agĩthengie kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ. Bwana asifiwe sana. Na mahoya maitũ nĩ mekũruta wĩra. Tareke tuigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo andĩkĩire Philomena akĩmwĩra, nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu
ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Twagũtũmĩra marũa maya we Philomena ũrĩa twendete mũno na ũtũire ũrutaga wĩra o ũndũ ũmwe na ithuĩ, na tũgatũmĩra Apufia mwarĩ wa ithe witũ, onawe Arikipo owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩario ĩno ndĩramĩarĩria atumia aya atatũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ruo. No ũyũ wĩharĩrĩirie kũrũĩrĩra mĩoyo ya anake anyinyi. No ũyũ wĩharĩirie kũrũĩrĩra wĩra wa Kristo nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa kĩrekereirio kiumĩte kusimu na kĩroka kĩnegenete. Mĩgambo rĩera-inĩ no ĩraiguĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke gũcokerera rĩngĩ laini ya mbere. Nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Twagũtũmĩra marũa maya we Philomena ũrĩa twendete mũno na ũtũire ũrutaga wĩra ona ũndũ ũmwe na ithuĩ. Ndikana ũrathikĩrĩria kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ nĩwe twĩgwatanĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Na tũgatũmĩra Apufia mwarĩ wa ithe witũ, onawe Arikipo owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ mbara-inĩ tũrũĩrĩre ũhoro wa Mwathani na tũrũĩrĩre ũhoro wa Ngai, na maũndũ marĩa tũkũrega Ngai wa igũrũ nĩ egũtũiguĩra tha, na Ngai wa igũrũ nĩ egũtũigua. Maũndũ marĩa tũgwĩtĩkĩra nĩ tũgwĩtĩkĩra, maũndũ marĩa tũkũrega nĩ tũkũrega, maũndũ marĩa twathĩtwo tuge nĩmo tũkuga, na no tũgũthiĩ tũkĩgaithanaga mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tathikĩrĩria ũigue ona andũ a kanitha ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩ njũĩ we wĩ gwaku mũciĩ, kana wĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, kana wĩ gĩtindo-inĩ kĩrĩa ũtindaga. Mwathani arogocwo. Harĩ ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgeretie gwatũrangwo mũno. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ kĩgeretie gũthingithio mũno, na nĩ wĩyoneire na maitho maku, nĩ wĩiguĩrĩire na matũ maku. Ona we thimũ nĩ ũhũrĩirwo na ũkaheo wega wakĩo na ũru wakĩo, no kaigua no kanyita, na rĩu nĩ kwagaga ũragaga ta maĩ marĩ irũtũ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũrekereria Ngai eyonanie na Ngai eguũrie nĩ ikinyu, ariũ na ithe witũ. Na ndagũthaitha angĩkorwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa Ngai hamwe na ithuĩ, igua mũgambo ũyũ no wathĩkĩre no ũnyitĩrĩre mũno nĩ tondũ nĩ waku. Nawe ũraũigua, nawe ũraũthikĩrĩria, menya ndũgũtua ndũiguĩte nĩ ũiguĩte. Ũrĩ mwena wa thũ, ũrĩ mwena wa arata, ũrĩ mwena wa bamĩrĩ, ũrĩ mwena wa andũ wa itũũra, mũgambo ũyũ ndwĩtua ndũiguĩte wakorwo nĩ waũigua. Na ũrie gĩtũmi kĩa ũigue, na ũrie gĩtũmi kĩa ũmenye ũndũ ũcio. Tathikĩrĩria ũigue, kanitha ũyũ ũrĩ mũciĩ gwaku-rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ we. Hau ũrĩ ndakwamũrĩra ho, ndahatua kĩgongona kĩa Ngai, ndahatua kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndahatheria na ndahamũra, na ũrĩa ũkwĩrĩra Ngai hau nĩ egũkũigua. Na ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhoera andũ mahoya moru, ithuĩ tũrĩ andũ a kũhoerwo andũ mahoya mega. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũhoera andũ tũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na thayũ wa Ngai. Ndakwĩrire ona mũndũ angĩgũikia kara-inĩ rwachana na yeye, tigana nake, wĩra-inĩ. Simei ndoragirwo nĩ Daudi na moko make. Bwana asifiwe sana. No thigari na ita rĩa Daudi nĩ rĩeharĩirie kũraga Simei, no akĩmera tigai, nĩ gũkorwo nĩ kwaya gũkorwo nĩ Jehova warahũrĩte ũndũ ũyũ agekĩra irumi tũnua-inĩ twake, kanua-inĩ gake. Ngai arotũteithia mũno. Ũguo gũtirĩ na ihinda rĩa kuorota, nĩgetha tũtoranĩrio nĩ Ngai na tũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũmenya ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũtharaba-inĩ oigire awa mohere nĩ gũkorwo matiũĩ ũrĩa mareka.
Ngai arotuteithia na tuhotanire. Uguo wi hari uri kiu nikio kigongona giaku. Wi hari uikarite kiu nikio kigongona giaku. Na nindihatheretie na ngahamura na thakame theru ya gaturume. Na ngetikia kwina hinya wa utorania thiini wa ritwa ria Jesu. Litukire thiini wa marwa maya mundu gwitwo Paulo andikire Philomena na akiandikira Apufia na Arikipo. Na andu ane marutithanagia wira na Paulo no matioikaine. Ona tiga ni marwa maya andikire Philomena nigetha makinyirire mundu gwitwo Apufia na Arikipo. Aria matwarite ngwataniro nao ni kuri andu turaruta wira nao githemba-ini giki, andu matoikaine na andu matamenyekaga, ni itugi cia wira wa Ngai. Ngai aromahitha, Ngai aromeka maundu mega, Ngai aromahotanira o haria muri mukinyirwo ni wega wa Ngai. Aria turarutithania wira nao na aria turanyuithania mai maruru nao, aria turanyuithania mai mesama nao, ari othe turaruta wira wa minoga, Ngai witu aromuririkana na aromuhotanira. Andu aria Ngai ahete ugi no menyo na andu aria Ngai ahete utauku wa maundu mukerorera mitandao-ini, mukona uria guikaire, uria kurathi, uria kuraika, ndukamakena, ndukaigue thina. Riri ni ihinda ria kwihotora, tumenye Ngai uria tutungataga ni uriku na tumenye Ngai wa ma ni uriku. Ni undu uriku tutaiguithitio na tutathomete. Niki kiki tumohengeke ni tondu wa matuhuhu ma Saitani na matuhuhu ndakwirira ni undu mwe na ruoro ruria rukuo rwa andu thithi na ruria rukuo rwa andu ruhi. Eherera matuhuhu ma andu maria marehetwo ni Saitani. Tathikiriria uigue njokere kamuraini ga keri na tugatumira Apufia mwari wa ithe witu onawe Arikipo owe uruagirira uhoro wa Ngai hamwe na ithi. Mwathani arogocwo. Mane marua ndiramutumira maria matumitwo ni mundu gwitwo Paulo kuri Philomena. Ona andu a kanitha uria uri gwaku mucii, Ngai arotuteithia muno. Ngai arogutaurira kiugo giki na ni kiugo kina hinya wa Ngai, ni kiugo kina tha cia Ngai, na tondu wi mundu mugi ikara utaukitwo ni maandiko. Maandiko maroiga atiriri, murogia na wega ona thayu ciumite kwi Ngai ithe witu ona Mwathani Jesu Kristo. Ariu na ithe witu aria ngugweta maritwa na aria itekugweta, murogia na wega ona thayu ciumite kwi Ngai ithe witu. Murogia na wega ona thayu ciumite kwi Ngai ithe witu ona Mwathani Jesu Kristo. Ngai witu arotuteithia. Iyurwo ni wega wa Ngai, iyurwo ni thayu wa Ngai, na muyurwo ni gikeno kia Ngai. Tareke tuthome kamaraini kainya atiriri, riria ngugwetaga mahoya-ini makwa ri, tathikiriria uigue, ni njokagiria Ngai wakwa ngatho hindi ciothe. Riria ngumuhoera ariu na aria ithe witu na riria ngwaria na inyue kiugo kia Ngai, ni njiraga Ngai ni wega. Ona riria ndimugwetaga mahoya-ini makwa, ni njokagiria Ngai ithe witu ngatho. Ni ngenaga ni tondu wa riria ngukorwo nduritie maru, ngithaithanirira mwari wa ithe witu uyu, ngithaithanirira muru wa ithe witu uyu, ngithaithanirira mwanake uyu mwiritu uyu na mwana munyinyi, tondu ucio niguo wira uria Ngai ahete. Ni ngenaga ona riria njikarite giti-ini giki ngeria mugambo wa Ngai, ona ngeria kiugo kia Ngai, ni ngenaga muno na ngacokagiria Ngai witu ngatho. Bwana asifiwe sana. Ona weri riria uikarite ugithikiriria ri, ona riria uikarite thi, Mwathani arogocwo, riria uikarite thi ukiririkana kigongona giki, no hetwo kanya ga kuhoera kigongona kia Ngai, uhetwo kanya ga kuhoera ndungata cia Ngai, uhetwo kanya ga kuhoera kanitha wa Ngai wa mahinda ma marigiririo, cokagiria Ngai ngatho. Tondu ni kuri andu angi mataraigua mugambo uyu wi uraigua. Wi ohetwo wira ni Ngai no kamurwo muthenya wa umuthi, ugatuwo muikariri giti, ugwete mahoya-ini, ngugwete mahoya-ini, menyai ni kurutithania, turarutithania wira wa Ngai hamwe na inyui. Menyai ni gutuwo tutuite arutithania wira na Mwathani, na wira uyu wa Mwathani tukurutithania nawe
mukurutithania nani na tukurutithania na andu aria tumiranitie ngoro nao, tukurutithania na andu aria turi meciria mamwe, tukurutithania na andu aria mehokete Ngai na andu aria mendete Ngai. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo he hindi oririo ni arutwo ake amera kahinda kanini na muticoka kunyona, ningi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Arutwo makimuria thiri Mwathani ni ati uguo wiga tuonire witũ na tũkũiganu. Mwathani na rĩu wathire no gũtigwe mũnene, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Swallow your pride. Ndũkone wĩ mũndũ wa bata mũno, ndũrĩ mũndũ wa ũkĩrĩ wa bata gũkĩra ũrĩa wakuire mũtharabai-inĩ, ũkĩrĩ mũndũ wa goro gũkĩra ũrĩa waitire thakame na agĩconfirmwo nĩ igũrũ na thĩ ĩno ĩkĩinaina gũkĩgeithingithia na thĩ yothe ĩkiuganĩra hamwe ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai rĩrĩa macereirwo nĩ kũmenya na rĩrĩa macereirwo nĩ gũtaũkwo. Onawe menyera ndũkae gũcererwo nĩ kũmenya na ũmenyere ndũkae gũcererwo nĩ gũtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, raini ya kana, rĩrĩa ngũgwetaga mahoya-inĩ makwa-rĩ, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho hĩndĩ ciothe. Raini ya gatano, nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesũ ona andũ arĩa othe amũre. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Na ndĩrenda kwaria na njĩra nguhĩ ibuku rĩrĩ rĩa Philomena nĩgetha ũrĩtaũkwo, ũririkane tũrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na ũririkane raini ĩrĩa tũraria ũhoro wa maũru marĩa marekereirio kanitha-inĩ, marĩa marekereirio mĩciĩ, mbara iria ciĩkuo, na nĩkĩo tũingĩrĩte ihoya-inĩ rĩa kwĩra Ngai atwehererie premature death. Na nĩguo ndakĩona ndĩmwĩre tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa premature death, tũkũrũgama mahoya-inĩ na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũhotanĩra, na gũtirĩ ũndũ tũrateng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo, tũgũthiĩ o kahora. Ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya, gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre ya maũndũ maya, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ tũkiuga tũrĩkĩrĩrie gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Philomena na wĩmenya na wĩtaũkwo harĩa ũrĩ. Thĩinĩ wa kamũrĩni ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesũ ona andũ arĩa othe amũre. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie wĩ mwamũre. Nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesũ ona andũ arĩa othe amũre. Mwathani arogocwo. Nĩ maita maigana atĩa twanatũngana twanacemania na tũkaria mũgambo wa Ngai na tũkĩruta ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩigana atĩa twanetwo na tũkerwo nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri ũguo tũrĩ amũre, tũrĩ athiritũ-inĩ ya andũ arĩa mendaga Ngai kũna, tũrĩ athiritũ-inĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, tũrĩ athiritũ-inĩ ya andũ arĩa maiguaga mũgambo wa Ngai witũ na makawathĩkĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũrĩni ga gatandatũ. Na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao, ũthikĩrĩrie mũno, na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku, ũthikĩrĩrie mũno, ĩgĩe na kĩ na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ mawega marĩkũ monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo? Nĩ mawega marĩkũ monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa Mwathani? Nĩ mawega marĩkũ monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũhonokio? Nĩ mawega marĩkũ monekete kũrĩ we? Nĩ mawega marĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ monekete kũrĩ we? Nĩ maũndũ maigana atĩa Ngai witũ akũguũrĩirie na agakũhe ũũgĩ na ũmenyo na agakũhe ũtaũku igũrũ rĩa maũndũ mothe? Nĩ maũndũ maigana atĩa Ngai witũ akuonetie
kioneki-inĩ na iroto-inĩ marĩ magũtũma o ũgacĩre tu wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ĩno rĩ, tunyitanagĩra nawe mũrĩ bũrũri wa Saudia, tunyitanagĩra na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Amerika, tunyitanagĩra na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa UK na mabũrũri matiganĩte, tunyitanagĩra na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Israeli na mabũrũri mangĩ matiganĩte mangĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ni ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, na nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra ũyũ nĩ kanitha wa Ngai wa mahinda marĩa tũrĩ, na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kanitha mũhithe ũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na harĩ ũgoka gũtaũkĩka ũririkane mũno ndamwĩrĩte ũhoro ũcio, nĩ mbugĩrĩrio gũkagĩa na nĩ mbara gũkagĩa. Ngĩkwĩra ta rĩu ngũrorete ũguo ũira wa ma, ngũrorete ũguo Rũcinda Maiyo na Sara Wanja na John Njuguna, ndingĩmenya nguo ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Nĩ ndamwĩrire kiugo kĩu. Ndingĩmenya thuti ĩrĩa wĩkĩrĩte nĩ ya mbeca cigana, ndingĩmenya kana wĩna ikũnia, ndingĩmenya kana wĩna bethi theri, ndingĩmenya kana wĩna kamico gatheri, ndingĩmenya nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte kana nĩ kitenge, ona kana nĩ skirt kana nguo cia mĩthemba yothe, ndingĩmenya. Bwana asifiwe sana. No ngĩmwĩra makanitha maingĩ kũrĩa tũtũnganaga nĩ tũroraga mĩhumbĩre, no kuona mũndũ ũcio nĩ ehumba thuti ya goro gũkĩra bishop, mũndũ ũcio nĩ ehumba kĩratũ kĩa goro gũkĩra pastor fulani. Ũguo kanitha ũcio no ũtĩĩre andũ maothe. Ngĩmwĩra kanitha ũyũ mũũmenyerere, tondũ nĩguo kanitha wa ũhotani, kanitha wa ngwatanĩro ya mũndũ mũtowaine. Nĩ ndiũĩ mũndũ ũgwĩtwo John Njuguna, ndiũĩ mũndũ ũgwĩtwo Benedita Ndegwa, nĩ ndikĩũĩ Agnes Mburu, no nĩ ngwatanĩro hithe. Na rĩrĩa Saitani aragũtũkiria ũhoro wa ngwatanĩro ĩno, nĩkĩo andũ marageria kũhurunjwo na mĩena yothe na yumaga gĩko. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei na mũgĩe na ũgĩ mũtikanatahwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Saitani aramenyire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Esther Njoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngirĩci Njage kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ Mũndĩritwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Waithĩra wa Anjoki Kĩarime kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ andũ matowaine, na Mary Kongo mũtumia ũrĩa mũrata wakwa na mĩaka mĩingĩ. Rĩrĩa Saitani aramenyire ũyũ kanitha hena handũ ũrorete, ũyũ kanitha hena handũ ũrathiĩ, ũyũ kanitha hena kũrĩa werekeire, na ngwĩre thiri ũyũ kanitha ndũngĩthira, tondũ mwambĩrĩria nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ andũ marageria kũguoyohio na njĩra cia mĩthemba yothe, nĩkĩ andũ marageria kũhũrwo na matũhũhũ ma mĩthemba yothe. Nĩ ndakwĩrire no ririkane, ngĩkwĩra nĩ kanitha wa magegania, ndingĩmenya kĩrĩa wĩhumbĩte, we nawe mwega nĩ ũranyona. Na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũcokera gacati mwarĩ wa ithe witũ Mwakĩnja Bishop, gacati kau gekĩra hwaĩ-inĩ rĩ, no ko gwĩkĩrĩte rũcinĩ. Ngĩtheka mũno, ngĩkwĩra ningĩthiĩ ndĩmĩige hau yage kweherio. Ndĩciragia nĩyo ndarutĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ngoya ngehumba. Nĩ kanitha wa Ngai ũyũ kanitha, chairman waguo ndoĩkaine. Amen. Treasurer waguo ndoĩkaine, secretary waguo ndoĩkaine, na ndiũĩ nũ mũtongu kanitha-inĩ ũyũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa Ngai, na nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũtikũingĩra meri tũthiĩ Tarisisi, tũtigũthiĩ matũũra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩngĩ. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai akinyĩtie ihinda rĩrĩ. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũgĩ waguo na maũndũ maguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
na wĩtĩkie Saitani nĩ mũgeria. Ono ũyũ kanitha wa rĩera-inĩ nĩ ũbangĩire njama na nĩ wĩkĩte maũndũ manene mũno. Rĩera nĩ irarake tondũ kũrĩ andũ Ngai etĩte na manaroho marahunjia matarĩ na ũndũ matitikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru. Na ngwatanĩro ĩno nĩkĩo tũratũngana nawe. Ngakwĩra rekei tũhoe nĩ tondũ wa premature death, na tũkwambĩrĩria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, na nĩ twambĩrĩirie tũrĩ ihoya-inĩ, tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩaga gũtaũkwo na andũ makĩaga kũnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ andũ mamenyerete kanitha maroka fashion show kuonania nguo ciao. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũngĩ arakire wĩ gwaka kanitha ekũgayania ngari. Ngari njirũ nene mwena ũrĩa, Prado mwena ũrĩa, V8 mwena ũyũ, atĩ andũ a faith marigie na gũkũ thutha matikagie andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtĩĩra andũ maũthĩ. Nĩ gũtĩĩra andũ maũthĩ. Na aranjĩrire ũguo na kanua gake, mũtungatĩri ũĩkaine mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiramwĩra nĩ sawa, ndinamũcokerie tondũ nĩ andũ arĩa materĩkaga. Haleluya. Ũguo taũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Taũkwo twĩ mathaa-inĩ marĩkũ. Ngwatanĩro itũ nawe rĩ, Bwana asifiwe sana, Mary Kongori na Nancy Mwangi nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Niĩ ndiramenya kana wĩna slippers kana ndũrĩ. Ndiramenya kana wĩna kĩratũ kĩa goro kana ndũrĩ. O ũguo rĩ, tũnyitithanĩtio nĩ Ngai. Ndiũĩ mũhuko waku ũrĩa ũtariĩ niĩ. Ndiũĩ. Ona ndingĩmenya ingĩtua gũthura chairman haingĩthura ũ. Tondũ gũkũ gũthuragwo mũndũ ũrĩa wĩna mbeca na mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti na mũndũ ũrĩa wĩna hinya, na ũkerwo wathurwo hamwe na indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Tataũkwo nĩ kanitha ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Taũkwo nĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watua cira na nginya ndũ ũraingĩra wabici yako. Ngai aroteithia gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya. Tareke ngũcokerera rĩngĩ laini ya 6, na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna mawega marĩa monekete nĩ tondũ wa Kristo. Wĩna mawega marĩa monekete nĩ tondũ wa Ngai. Heni, kwĩna mawega itagĩcirĩtie. Taririkana ngĩkwĩra ũrathi ũyũ harĩa wambĩrĩirie. Ngĩkwĩra he hĩndĩ nderagwo nĩ cũcũ witũ hoithie na nyina rwĩmbo rwa mahoya, Ngai na rwĩmbo rwa ndaci tondũ ndiramenyania. Na ndainagĩra baba witũ tondũ nĩ atũtete. Nĩ matiganĩte na Waithĩra. Ndainaga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ rwarĩ rwau. Wui baba nĩ wandeire, na wĩ wega ndĩ baba mũnyinyi, waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Njiarwa nĩ iteithĩkĩte ũndũ-inĩ ũyũ. Wandiahingũrĩte thukuru. Ũrathi ndũgayagĩrĩrwo igũrũ ũguo andũ meciragia. Ũnabii umaga kũraihu. Apostle umaga kũraihu. Ũrĩa ũkinyaga nĩ wa mwĩto wa Ngai.
na ndigerekanagia na undu. Bwana asifiwe sana. Uthinjiri uria ukinyanagira ni wa mwito wa Ngai. Tarora ariu a Zebedi, ati ni ngatuma mutuike ategi a andu, tondu ni mwahituka kigeranio gia gutega thamaki mwi hamwe na thoguo Zebedi. Nake maituguo akimuhihagiria thamaki na kuria umite kuraihu. Wona Johana agiteo githama-ini kia Patimo, witiki uyu wimite kuraihu. Wona Petro akiuga bo ainie, witiki ucio wa gutuma bo ainie, tikueroroe tikutapua tapire ati I tap that anointing. Iyo ya tap ni akiri. Bwana asifiwe sana. Wona Jeremia, tone tugithomete horo wa Jeremia, akirara ohereirio na ndungu na koiga ndingetiga, akenjerwo irima ndangetiga. Ngai agikonfirmite ono utana ciarwo nginya ndaini ya nyokwa no ndakui. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai arotuhe uge na umenyo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ngwataniro iruo na ni ngwataniro ina thogora. Ni utungata wiruo no utungata wina thogora, ti wa kuerera iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No ucio niguo utungata uria ukiragiriria, ucio niguo utungata uria wetagirira, ucio niguo utungata uria utamakaga ukondoro wamenya. Paulo uyu matiamakagio ni athamaki othe, matiamakagio ni andu aria mari hinya kana andu aria mari igweta, matiamakagio ni maambasada, ona ndamakagio ni muthamaki Agrippa thiini wa Atumo 25. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio ni maambasada maingi maria manoka kumuthikiriria kiaria na kirutana, tondu mwito wa Ngai na kwamurwo ni Ngai ti undu umwe na kwamurwo ni mundu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndikio maandiko maroiga ati ni hoyaga ati ngwataniro iyo yao yumanite na witikio waku igie no hoti wa kumahotithia kumenya mawega mothe maria monekaga kuri ithuĩ ni undu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Laini ya mugwanja tathikiriria uigue. Nigukorwo ni gukena ngenete muno na ngomiririo ngoro ni undu wa wendani waku, kuona ati ngoro cia andu aria amure ni icanjamuritwo niwe we mũrũ wa ithe witu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Mwito wa Ngai ndugarura kwa meciria ni mundu. Uririkane Gideoni erirwo nirire andu makiumururuka andu 32,000. That's 2,000 people. Akirwa andu aya ningi Gideoni andu agucokoroka urenda kunjira macokorokaga makirite mathia makiaragia ai agatire wira ni Gideoni uriku muthini wa mwisho murimi wa ngano mundu tari iratu mundu muhunyuku mundu tinda mugunda murimi wa mafuti teriuna teniwe utwitite Gideoni andu 32 macokire makirite kwari undukire. Mwathani arogocwo aria maracokoroka na macokoroka na maundu mao ndureke macokoroke kore cia megũcokoroka makirite. Gideoni uriku mundu tahingaga maitho toro
ukarigwa mwana ireku ni Gideoni uriku mundu wendagia ngano cia ikombe ni Gideoni uriku mundu wendagiria ngano ya ithe mugunda tia tupigirie ti hindi uhoro ucio wambiriria mwathani Ngai witu arotuiguirira tha akimera macoke magicoka andu 22 andu amatigara 10,000 akiri aria makuhiriirie Gideoni muno na aria marona riu niwe megutuma Gideoni ahotane ita acio maroiga atia ni Gideoni ndumitwo kuriwe ni Ngai kunyitirire ni Gideoni ni ona wanyona haha bathino yakwa ungikenda uthie crusade kundu ukajira no maguta urekeraga angeme biashara indirect na ndigakurehia goro haya ndi kana ni urata ko mundu wa Ngai murata wa Ngai andu acio 10,000 makwiririe Gideoni nigetha macunjũri uria ciameraga Gideoni ete ni reke kwire nyonaga nyumba ya Ngai itari bangaite kaigua ruo nikio ndumaga mutumia na ciana kana nikio ndirehage ngoka ngabangaite ni ndina tha cia wira wa Ngai muno ndina ruo rwanake na yuthi acio ni andu aria 10,000 amen Bwana asifiwe sana na aria meciragia atiriri Gideoni ahotana tuika muthamaki ri ni mekuheo giti hau hari na andu athomu mwathani arogocwo hau hari na andu athomu na hari mari hau andu ini acio 10,000 tondu ciana ciao ni ireketie mathukuru ituo ma minister na ituo ma ambassador ni gukunyitirira Gideoni ginya ndagika ya mwisho na hari usucceedira ma tondu ni nijuikainya guteithia Gideoni ndukariganirwo ni mwari wakwa ekete biko tumuonagira kuraihu Bwana asifiwe sana Gideoni ni haha ndikoima na ndakwirwo matimu maria mothe uguthie mbara namo ni nie ngugura no akwira nyumba ya Ngai ndiri na matimu jamba ne kuga atia Jesu jabeli urume nyonanirie umiriru ni wendo wa kihoto Bwana asifiwe sana ni Gideoni reke kwire ni muliteraji wasira wa hindi iyo guthuka kwa wasira wambe thiuriraji haleluya Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha andu aya 10,000 mari na maoni tofauti aria 22 mari na maoni tofauti tondu aria 22 no moke moige ai thirire turoni wewe na umithio thide kanitha na mwana wakwa ni muigate thukuru no menya ni andu skirwiriko haleluya Ngai uyu ni Ngai acio 10,000 kanitha andu 10,000 wa Gideoni ri mugambo kiuma kurima Ngai matuini Gideoni ona andu aya ri urathie nao ri 10,000 ri muroire witu no aingi maigiranie kigeranio-ini magitwarwo mtihani na ndurona kindu gwatita kwa kigeranio kia Ngai ni uguikara ungigaka chapa Bwana asifiwe sana Ngai arondeithia ndikanagwe kigeranio giake magitwarwo kigeranio-ini kia rũĩ
magikorwo ni akoroku magikorwo matire na style cia menyure ya mai Ngai agitigia andu andu 300 andu 9,700 makihunduka ona Gideon arora uguo andu aria matigara Ngai itoka ciothe ni ciathie andu a biashara othe ni macoka maradirodi mothe ni macoka na ni meri cuku matiga Gideon ng'ang'etie guo Ngai akira Gideon nie nie Ngai wale rathie kuhura na no nie Ngai wa ndoa ya Heju. Bwana asifiwe sana. Magicoka makiurio ai tu ithu no tuikare hari tuikarite no rimure wa kanitha tuikare na acio riu nio maragi ugu 9,700 riu tuikare no rimu wa kanitha kio no gotikio rimu no igwa Gideon stikwenda rimu. Bwana asifiwe sana. Ejui kana tui hamwe kana andu ni makomire no gutukuna guku Kenya no na kuku ni diwe. Bwana asifiwe sana. Ingihonokio tikio rimu turonio tumutiganie hau tuona kana ni go 5 atari na ite cia kanitha na ndarakoretwo nginya na gura carpet ya kanitha ndarakoretwo aka. Haleluya. Uyu niwe Ngai uria turatungata. Andu aya Heju aya marutaga mawira ma nyumba Ngai arora ndi mawira wa moko manyu kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Andu aya huthu nio matanogaga maturitie maru magitana iguru. Bara itu ndiratorio ni tondu wa matimu ndiratorio ni tondu wa hiu cia njara iratorio ni tondu wa gwitana iguru iratoranio ni tondu wa gwitana iguru ni tondu wa kwirega ni tondu wa kwimenya ni tondu wa gwitauko. Bwana asifiwe sana. By the way ni wega umenya no tauko uguo niguo rugendo rutari twithini wake twithini wa laini ya kaigana ya horo ni ugenagia na njiguaga ndikwaria Ngai gukindurira ona ikikara kimya kimwe tahujitio no korore githikire mahonya na ndekanire no njigua hawe we. Bwana asifiwe sana. Teke gucokerera ini ya mugwanja ati ni gukorwo ni gukena ngenete muno na ngombererio ngoro ni undu wa wendani waku ni uhotete gutua matua macio tuite ni tondu wa Ngai. Ati ni ona ndeto mwena wa uregani ni ngomereria. Haleluya. Wendo ni mwarahuri wa ngui. Mwarahuri wa ngui Ngai ni amuthuire. Mwarahuriria andu ngui na mwarahuri wa rumena Ngai ni amuthuire. Na kuri andu arume thino no gegeria kumarathima matingirathimika. Na witigithukanie nao. Bwana asifiwe sana. Ati ni gukorwo ni gukena ngenete muno na ngomererio ngoro ni undu wa wendani waku kuona ati ngoro cia andu aria amure ni icanjamuritwo niwe we muroire witu. Bwana asifiwe sana. Takitwikire kamari-ini ga 8 hakiri uguo ri ona tahota kuumireria gugwatha ni undu wa Kristo ati wike uria wagiriire ri ndenda kabango thaithe uthikiririe muno thoki wiki ni giaku na ni giakwa ndenda kabango thaithe uwike ni undu wa wendani. Ugai ameni. Uguo noguo ni Paulo ndi muthuri mukuru na riu ndi muohe ni undu wa Kristo Jesu ri ngugiguthaitha ni undu wa mwana wakwa uyu no akoragwo mitambo-ini kweli uyu ndakoragwo mitambo-ini ani ndiganĩirwo nĩ gucihoria. Reke tucokere ringi kamũraini ga 8 na tucokere ringi laini ya 8 hakiri uguo ri ona tahota kuumireria gugwatha ni undu wa Kristo ati wike uria wagiriire ri ndenda kaba nguthaithe uwike ni undu wa wendani.
Uguo noguo ni Paulo ndi muthuri mukuru na riu ndi muohe ni undu wa Kristo Jesu ri ngugiguthaitha ni undu wa mwana wakwa uria njiarĩire guku kioho-ini niwe Onesimo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩngĩgetio nĩ Ngai, nĩngĩgetio nĩ mwene hinya na nĩngĩregetio nĩ mwene ũhoti. Onesimo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake tene ndarĩ na kĩene harĩwe, no rĩu nĩ mũndũ wĩna kĩene harĩwe ona harĩ niĩ. Tarĩkĩrĩria raini ya 12. Nake niwe ũyũ ndamũcokia kũrĩ we, na no ta gũtũma ndagũtũmĩra ngoro yakwa mwene. Mwathani Ngai witũ aroheo ũgooci. Ngai witũ aroheo ũtorania mũnene. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Na ndinona wa highlight line icio ndathoma na kwenda ciandĩkĩrwo andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩki tũthomera-inĩ ya 13. Na nĩ ingĩendete, ndenda thome kahora nĩgetha ũnyite, na nĩ ingĩendete tũikare nake nĩgetha andungatagĩre ithenya rĩaku kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Namba 14. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera. Hau ĩkĩra full stop na ũkururĩre. Niĩ ndingĩenda mũndũ ona ũrĩkũ aringĩrĩrio kĩgongona gĩa Theophilus. Ndingĩenda mũndũ ona ũrĩkũ aringĩrĩrio Theophilus Church. Na ndingĩenda gũthurĩrwo andũ nĩ mũndũ. Ndingĩenda gũthurĩrwo andũ nĩ mũndũ. Aca. Andũ a kũringĩrĩrio nĩ mũndũ nĩ ũhoro mũritũ. Ingĩenda wĩyendere na ngoro yaku. Ingĩenda wĩyendere na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke wa kũringĩrĩrio atĩ ndagũthaitha ũrathaithwo. Nĩ tũthiĩ rĩu Theophilus. Mũndũ wa gũkũringĩrĩria hatirĩ. Tiũĩ wa Waithĩra na Nding'ũri. Nĩngwarĩrie, nĩnjarie mũgambo wa Ngai. Either you take it or leave it. Na ndingĩgũthaitha ndũkore kanitha na ũrĩa ũrĩa twambanĩrĩirie nao. Niĩ ndirĩ mũndũ thaithaga ndakore kanitha. Thaithaga arĩa matahonokete mahonoke. Acio morire rĩ tondũ nĩmahonokete rĩ, macoka na thutha nĩ thĩna wao. Ndingĩenda wiki ũndũ wa kũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Tĩ nĩgũthaitha tũrang'ania nĩ arathiaga ma nĩgũthaitha tũramũthaithire. Wachana na yeye. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ndũkanaringĩrĩrie mũndũ ũtungata-inĩ. Angĩkorwo ti mĩoyo ũracaria ĩrĩa yũrĩte, tondũ ũcio nĩ muoyo wagwĩte. Nĩ mehia ma rũtũrĩko marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ Ahibirania. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtithomaga kiugo kĩa Ngai kamũtagĩtaũkagwo. Mũtirekei tũthome mũgambo ũyũ wa Baba. Tũheane ũhoro ũrĩa guo. Tũheane kiugo gĩtarĩ gĩcambicũre. Tũheane kiugo kĩrĩa gĩtaheanagwo makanitha-inĩ. Na twĩre andũ ũhoro ũrĩa wĩ wama. Na twĩre andũ Theophilus ndũgũthurwo nĩ tondũ wa mbeca ciaku kana indo ciaku. Ũthiku na ũtheru igũtongoria. Ndũgetare haha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa 9,700 cia Gideoni.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke gwire. Ona ikiaga maguta ma ngari, ndingĩaga 50 ya boda boda na ĩnginyia kanitha. Nĩ wega kũiganagĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa maregaga nĩ gũcoro pride. Ũrenda gũikara maica ma igũrũ, na nĩkĩo ũrenda andũ maringĩrĩrie, tondũ ndũrĩ nama na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, ndũrĩ nama na Ngai ũrĩa ũhunjagia. Niĩ ngoragwo nama na Ngai ũrĩa ũhunjagia, ngoragwo nama na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndirĩ nganja na Ngai ũyũ, ndirĩ nganja na Ngai ũyũ. O nawe ndũkanagĩe na nganja na Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio. Nĩ waigua? No ũtuĩke wa kwĩyendera. Watuĩka wa kwĩyendera gũkĩũrio no. Ithe na tũinaga rwĩmbo. Tĩ ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ti kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Tũine Theophilus TV. Ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ ndehingũrĩire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda. Nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera. Wega ũrĩa ũngĩka wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, wa gũthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai, wa kũregana ciana citũ, ariũ na ithe itũ, kũregana na anake aitũ kũnyarirwo nĩ Saitani, kũregana na airĩtu aitũ kũnyarirwo nĩ Saitani, kũregana aciari ethĩ gũkorwo magĩkua na magĩthira. Ũndũ ũcio weka no ũndũ wa kwĩyendera, ti kũringĩrĩrio. Ũtugi ũrĩa ũtuganaga naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti kũringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩ hĩndĩ Paulo magĩire na njatũkana na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, na Johana Mariko nĩ gũtiganĩria atiganĩirie mũndũ ũgwĩtwo Paulo rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũritũ. Agĩcoka rĩrĩa wĩra wa gacĩra agĩũka coacũĩte. Ndona gatoka gakĩinaga coacũa na ithuĩ, coacũa na ithuĩ Ngai twĩ ciana ciaku, coacũa. Bwana asifiwe sana. Kimwĩra aya ũyũ nĩ atũtiganĩirie rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũritũ, rĩrĩa wamũbataraga ndonekire. Ona gĩũka akĩinaga hau na kĩrĩa metagwo manyanga kana kayamba karĩa kainagio ũguo, coacũa coacũa na ithuĩ Ngai twĩ ciana ciaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ũyũ nĩwe Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15 na Ngai akũrathime. Tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda no getha arĩkia gũgũcokerera mũtũranie nake o tene na tene. Bwana asifiwe sana. Haya, laini ya 16. Na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ ngombo. Haleluya. Na rĩkorwo wagĩa na ũũgĩ na ũtaũku. Na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ ngombo, tiga o akĩrĩte ngombo. Ugai ameni. Acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno, enyihĩtie mũno. Na rĩrĩ akorwo nĩ mũndũ mwende mũno, akorwo nĩ mũndũ mwende mũno nĩ niĩ rĩ, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo cia mĩthamo gĩkũyũ nĩ ndĩciũĩ, nĩ twacinaga mũno, anjũĩ nyingĩ mũno. Na ithuĩ tũririkanage mĩĩrĩ itũ nĩ maũa. Ĩno tũretĩĩa nayo rĩu, na tũkamĩtiga thĩ no tũthiĩ na muoyo. Yesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa watũmirwo nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũu ndũĩ nokuo tũciguaga ũguo rĩngĩ tũkĩhĩtũka to tikuo tũgĩthomaga na nĩ waigua kanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda no getha arĩkie gũgũcokerera mũtũranie nake tene ona tene. Na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ ngombo, tiga o akĩrĩte ngombo acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. Na rĩrĩ akorwo nĩ mwende mũno nĩ niĩ rĩ, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Laini ya 17. Tondũ wa ũguo ũngĩkorwo nĩ ũtuaga atĩ tũrĩ rũmwe nawe, mwĩtĩkĩre o ta ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ mwene. Laini ya 18. Nake angĩkorwo nĩ agwĩkĩte ũũru ona ũrĩkũ, kana hihi arĩ na thirĩ waku rĩ, wandĩke ũtuĩke wakwa. Paulo nĩ akuĩra andũ mĩrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wandĩke ũtuĩke wakwa. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ niĩ Paulo ndandĩka na guoko gwakwa mwene atĩrĩ, nĩ niĩ ngarĩha thirĩ ũcio. Ndingĩkĩenda kũgweta thirĩ witũ nawe ona ũrĩa wa muoyo waku. Ugai amen. Laini ya 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩguo mũrũ wa ithe witũ, reke nyone ũteithio umĩte kũrĩ we thĩinĩ wa Mwathani, ta njanjamũra ngoro ndĩ o thĩinĩ wa Kristo. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 21. Ngũkwandĩkĩra marũa maya ndĩhokete atĩ ndũngĩnema, na ngamenya atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ macio njugĩte ona ũkirĩrĩrie. Andũ a Ngai nĩ mũgũkirĩrĩria.
Haria megukiririria to ya imoko na iguru. Ni mugukiririria ari na riwe witu. 22 hamwe na uguo ri thondekera handu ha guikara amu nijirigireire ati nindiriitikirio njuke kuri inyui ni undu wa mahoya maria muhoyagira. Wira wa Ngai ni ukuohoro. Wira wa Ngai ni muohore ni tondu wa mahoya maria muhoete. Wira wa Ngai ni tondu wa mawira maria muhoete ni muohore. 23 Epafara uria tuohetwo undu umwe nake ni undu wa Kristo Jesu ni akugeithia. Ni mwageithia andu a Ngai, ni mwageithio ni Reverend Lecho, Bishop Lecho, nao Mariko na Alisitariko na Dema na Luka uria turutithanagia wira nao ni makugeithia o nao. Tungata cia Ngai ni cia mugeithia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo urogia na maroho manyu na ithuothe tuge amen. Gitumi kia ibuku gĩrĩ twathoma nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, na nĩ kũrĩ na maũndũ wanyita na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa waerewa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa waigua na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa wamenya. Wĩtaũkwo ndikunoga nĩ gũkwĩra, ndikunoga nĩ gũkũririkania, no menya kũmĩrĩria gwaku nĩkuo gũgũtũma twathane, kũmĩrĩria gwaku nĩkuo gũgũtũma tũiguo na nĩkuo gũgũtũma tũtorie, gũkirĩrĩria gwaku na kwaga kũringĩrĩrio gwaku nĩkuo gũgũtũma wĩra wa Ngai ũhũthe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ thĩinĩ wa ihoya rĩa kũregana na premature death. Na ndamukinyiria ndomiriri ino muri andu a Ngai. Ndamunengera ndomiriri ino muri andu athure na muri andu amure. Ndamunengera uhoro uyu ndeithĩtio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetikia ni hari na ũhotani kiugo-inĩ gĩkĩ. Ngetikia ni hari na hinya igũrũ rĩa marũa maya mandĩkĩirwo Philomena nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Igũrũ rĩa marũa maya mandĩkĩirwo Philomena na Apufia, Bwana asifiwe sana, na Alikipo. Na ngeithi ici cia wendo wa Mwathani mũkinyĩre na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a magegania. Bwana asifiwe sana. Arahukai na mwĩharĩrie nigetha twarĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa twendete. Ndũgakorwo nĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera ũreyendera. Macio nĩmo maũndũ marĩa main matũma thome kiugo gĩkĩ. Nigetha ndũgakorwo nĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio Theophilus TV, nĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na nĩndakũhe rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Wĩmenye wĩha kana ũrĩa andũ-inĩ aya 300 aya maroneka matarĩ kĩene nginya nĩ maitho ma Gideoni, no igũrũ nĩ rĩmoĩ. Bwana asifiwe sana. Aya marona mena hinya na mena kĩene na mena ũgĩ, tigana nao, nĩ mekũhũndũka. Bwana asifiwe sana. Menya we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrũgame mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa anake, ithenya-inĩ rĩa airĩtu, ithenya-inĩ rĩa mĩciĩ mĩthĩ, mĩciĩ mĩnyinyi, tondũ Saitani nĩehĩtĩte arĩ na ithe witũ. Saitani nĩehĩtĩte. Rekei tũregane na premature death. Ikuũ ici cia andũ anyinyi nĩ ciongererekire mũno na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi na maũndũ me mawaganu. Ngai ũkairio ngoro nĩ ithuĩ na ũkarekereria ironda nginya cia ngoro thĩinĩ na cia mwĩrĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Mĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte ironda cia ruo nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ciana. Mĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte ironda cia ruo, ngoro citũ ciyũrĩte ironda cia ruo Ngai nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Aciari aitũ marakua marĩ ethĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha. Mĩtino ĩno ya barabara nĩ ĩingĩhire mũno, Ngai tũiguĩrĩre tha. Magongona Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩa marutĩtwo metagia thakame nĩ tũreganĩte namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakũhoya mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno we Mũrungu mwene hinya,
nĩ twagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ twaganĩte, nĩ tũraganĩte, nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũhũrĩte ũmaraya. Ngai tũiguĩrĩre tha. Twĩkĩte maũndũ me magigi kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩkĩo ironda ici tũkinyĩrĩire, nĩkĩo ruo rũrũ rũtũkinyĩrĩire. Na ti itherũ mũciari akuithĩtie mwana kĩronda gĩtithiraga ũtangĩkĩnina. We Ngai wa igũrũ igua tha. We Ngai wa igũrũ igua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Igua tha Mũrungu mwene thayũ. Igua tha Mũrungu mwene tha. Wewe wiki niwe ũgũtũhonokia na niwe ũgũtũthara. Nĩ twarega na ikuũ ciana kĩitũ na airĩtu aitũ. Nĩ ndarega na gĩkuũ kĩrĩa kĩrarekererio gĩa kũnina mbeũ njĩthĩ. Rũgamia Mwathani nĩ tondũ wahoywo nĩ ũiguaga. Ndaregana na gĩkuũ kĩrĩa kĩrerekerio kũrĩ atumia. Gĩkuũ kĩrĩa kĩrerekerio kũrĩ athuri. Jehova mũthamaki wa thamaki igua tha. We Ngai wa Danieli, we warekire Gideoni atoranie mbara. We Ngai warekire Danieli atoranie mbara. Na nginya igũrũ rĩothe rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Na rĩa igũrũ ti itherũ rĩgĩconfirm na rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We waiguire mahoya ma andũ aku tene tũthikĩrĩrie twagũkaĩra Ngai. We watoranĩirie Gideoni mbara-inĩ yake nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtorania. Ndũrarũa na andũ arĩa marĩ igweta kana arĩa marĩ hinya. Ũrarũa na andũ arĩa marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ngai wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twarega na anake aitũ, nĩ twarega na airĩtu aitũ. Nĩ twarega na aciari aitũ gũkua marĩ anyinyi. Ndarega na mũtumia wakwa, ndarega na ciana ciakwa. Ndoiga ona niĩ ndiĩthira na athuri aya matiĩthira na anake aya matiĩthira. Atumia matiĩthira, airĩtu na ciana nyinyi matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarega na andũ a kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Jehova tũtigũthika mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndarega ta mũrĩithi. Nĩ ndarega gũthika mbeũ njĩthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndaregana na premature death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ ndarega. Wewe Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ njũĩ wewe Ngai wĩgocithagia na ũgeka maũndũ manene. Twarũgama harĩ we Mwathani twakwĩra wĩ Ngai. Twakwĩra wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega. Nĩ ironda ici tũkinyĩrĩire. Nĩ tondũ marakara mamehia na mawaganu maitũ nĩ makinyĩrĩire matũ maku maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũrekere Ngai. Ririkana ũhũthũ witũ. Ririkana wonje witũ. No ririkana Ngai twĩ wĩra wa moko maku. We nĩwe watũkũmbanirie na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ. Twĩ wĩra wa moko maku. Tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Hĩndĩ ya maruo, hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki wa thamaki, tiga kũigua ruo nĩ ithuĩ. Tiga kũrakara nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ruo rwa mĩtino ya barabara nĩ rũkĩru. Nĩ kĩronda kĩrekĩrwo ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Nĩ ironda irekĩrwo mĩĩrĩ-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Kũrĩ na thĩna na kũrĩ na mũtino.
no biotoranagia tutoranirie biotoranagia turubirire Ngai kigogona kia mahotana Ngai kigogona kia marua bare no eheria ruo ruru ngoro-ini citu eheria guoyo uyu twina guo ngoro-ini citu na meciria-ini maitu twehererie gikuo giki Ngai gikombe giki kina mathina maingi kina mirimu mingi kina mitino mingi aria na fi makiuga nyungu ino iyurite gikuo tirio no iroraga andu tigari no iroraga andu timiaki no iracina andu timae no maranina andu no tuiga wi Ngai njuragano ikongerereka anake aitu makoragwo airitu aitu makoragwo Ngai turekere aciari aitu makoragwo Ngai turekere turekere we muriithi mwene hinya turekere we muriithi mwene thayo wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga rugendo rũrũ twambĩrĩria nĩ rwaku wĩgocithie naruo tũgĩthaithanĩrĩra ngoro citũ meciria maitũ na kũregana na premature death thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you Lord. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe designate out gũthiĩte na nĩ twambĩrĩria ũhoro wa mahoya maitũ ma kũregana na premature death na tũtikuga megũthiĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ kana tũgũthiĩ ithaa rĩmwe kana merĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango. Tareke tuingire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 kamũra-inĩ ga kerĩ nigetha summarize ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga na ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũkorwo tũtariĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria bakũri yake thĩ ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 nĩ twarĩkia na ũhoro wa ibuku rĩa Philomena. Nĩ ndagũtarĩria ũhoro wa marũa macio Paulo andĩkĩire Philomena. Ngai witũ atũteithie mũno. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, ironda ici no cithenge na tũrarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ nginya wa ironda iria twĩkĩrĩtwo nĩ ikuũ cia ciana citũ, nĩ ikuũ ciana cia itũũra. Tũrarũgama nginya mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Ciana nĩ itigĩtwo ciĩ nyinyi, aciari ethĩ nĩ makuĩte na ndoiga ũguo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga, na nĩ kĩronda thĩinĩ wa bamĩrĩ. Andũ maratigwo makĩgayana ciana na nĩ kĩronda thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũguo nĩ twarahũke mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha twambararie Ngai na tũgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Arahũka ũrĩa harĩ ũrĩ tumenye nĩ ihinda rĩa mathaithana tũregane na premature death. O ũguo ndaimono ciĩhĩtĩte na ndamathia ĩhĩtĩte na andũ arĩa thaithi Ngai na andũ arĩa hoi Ngai ũkĩrai tũrĩre na kĩhi. Ironda ciĩkuo mĩciĩ-inĩ, maruo mekuo mĩciĩ-inĩ, ũru wĩkuo mĩciĩ-inĩ. No nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No tũkuonana rũcinĩ, Ngai witũ atũhotithia na Ngai witũ
atuhe ũhoti nĩ tũkuonana ona kana tũrĩonanaga ndagĩka 5 icio nĩcio tũrĩhoyaga na tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndagĩkũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ ndagĩgũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ ndagĩkũgitĩre. Nĩ harĩ anake ũĩ, nĩ harĩ airĩtu ũĩ, arĩa marĩ aku, arĩa marĩ itũũra, ona arĩa mũciaranĩirwo nao, arĩa mwĩtanĩtio nao, magwete othe na marĩtwa, no makunĩke na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ ruo, nĩ kĩeha, nĩ ũru ũtũtungĩirie ta matu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Araukai andũ a Ngai nĩgetha tũthaithane na nĩgetha tũhoe. Rũrũ rwa njaũ ici tũtigakĩae gũgĩthira kana gũkĩhuka. Mwathani Ngai arogocwo. Rũciũ rwitũ rũtikagithio kĩene nĩ Saitani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ. Bye bye. God bless you.